thitima kundu guothe kinya kundu kwa NASA ungerie ni turageria kuona kinya uhoro wa githomo koguo tukoiga ni muthuri mwega na ni turenda kiheo ni turiga Uhuru tano tena nigetha akirikie wira ucio mena deputy wake mundu gwitwo Mheshimiwa Ruto. Karibu sana wakiri Bromacio na hena rugano turiga gukorwo tugithoma tutanaingira maundu maria makiri mbere itu tukigwa inyu atongoria Kiambu aria mutahotire ngwiciria rwathomirwo ni Muthoni ati ni murauga mutirakuruhanio ni governor uhoro wigi uteti Leke njuge twina organization yetagwo Better Future Society duly registered tukorwo tukioperate Kenya yothe na nyende gu clarify maundu mamwe 3 weeks ago Bwana Martin ni twetirwo ni president kuria Sagana State House netire andu othe aria macagurirwo na aria matacagurirwo nio twitaga na githungu aspirants na Uhuru nioi experience ya kurugama kithurano na mundu akagwa 1987 ni arugamite kuria Gatundu South na agicindwo 2002 ni arugamite president wa Kenya na agicindwo na kuga ni wacindwo Martin tikuga ati nduri mutongoria tari ngithi kuria githungurio na kwina maundu maria mari tari ndari na makiria makura ngiri 6 ona gukirwo ni zone ya Jubilee na andu aria twarugamite nao mari na kura ciao Uhuru atwetwo igire andu aria maracagurirwo na andu aria mararugamite tugie na platform tutumwikire campaign no wathi kautiri ingi ciothe wathi kuria Kirinyaga wathi Murang'a wathi kuria kwa Nyunyiri andu othe Nyandarua makinyitana ni marekera Uhuru campaign no kuria gwitu Kiambu ni undu wa itumi tutoi idwe tutire twetwo mucemani na twali Uhuru na twende tucagure andu 10 aspirant macagure andu 10 na aria macaguritwo andu 10 na tugika uguo na president wa Muthoni akuheana directive yagirwo korwo ikirumirirwo tutire tu understand kinya ndocio twacagurire matwiraga matire metwo mucemanio no mwe ni gavana turuga magavana nio maheirwo wira ucio wa gukorwo me confidence mekire Uhuru campaign no ngira gwitu Kiambu kwina andu kura 330 360,000 itaikirio mweri nyanya wenana Mount Kenya region yothe ni kutwina county 10 kwina kura 1.6 itaikirio Uhuru agitura no ende kura icio amenye kumenywo kiria kiagiririe cikio no ria tukumake sure ni ciahota guka irebe-ini mweri 26 ndenda icio ni wene gukorwo na futa apathe agitura ndu acio maroiga matigacoka particularly mbeu njede ndikoimira tumaringiririe moimire ndenda icio atwirire na ni tuwi turi ateti kuri andu mathamagia photos ukaigwa we gumite kuria Nyeri na nirenda gucagurwo gite ni KMCA kana ni MP Nairobi ukarehe andu guku na riria wagwa no menye githurano giki hindu muri nyanya twari na ithurano 6 githurano kia president kia senator kia governor kia women rep kia member parliament na kia MCA we nduri na issue ya kwira andu acio arutire Nyeri ukimarehe Nairobi macoka mageke atia agitura tu identify turi ateti na andu aria twarugamite uri andu acio mangiri wikia kura tondu every vote counts koguo njuge ti haro twinayo kuria gwitu Kiambu ni tukorwo tukira governor na andu aria macaguru turute wira twi hamwe na ninge tondu ni njui muthomu muno mwena Muthoni Bwana Martin thini wa common countries gwikite twitaga shadow government na rira turahitukiria constitution ni turenda organization ino itu ni turenda gukorwo tukirora ku complement uria county government iraruta wira haria mararuta wira wega tukama support na njira nene muno kuria kwina gaps tondu ni twambite ku engage donors ni twambite ku engage other partners nigetha tugorore tondu tikuga Martin to be bad manners ona kuma inywe mwe media na irio turi ateti ateta gweterera kuria kwa nyumia ketano yathira niguo gali ya kuga wa home wa Gakuru ndekire tukoiga ni mogiro gukorwo ni maundu mari kwareka mega akoerwo moko na iguru na karutirwo ngufia ni tu maundu turi kwatareka wega akerwo ni tu maundu turi kuna wewe Martin na group ati mugioka better better society ni atia mungihota gwika uguo ndirira Kenyans aria maraturikiriria twina responsibility twina jukumu ya kuona turateithia tondu ciana citu iria turacirana ciana citu ni igaturia ciuria what did you do tondu tari ungirwa kaunti nyingi tamu ya mbere urakora marari na mahitia maingi muno ukakora no andu magakira riu ningi tutigwetera ningi miaka 5 tuga ati ni marahitirie we need to talk and talk now okay Muthoni ngwiciria tugithi na mbere no njurie kiuria kia mwisho na tondu kwiragwo nyumba imenyagwo ni murari no ti muroki Kiambu kurerekana ni kwari na Kiambu United for Kiambu
kurerikana andu acio ni maikirio nja nima kana tima tondu we niwe ukiraraga Kiambu kuu nĩ mũciĩ nĩ kaunti yakwa nyendete mũno nĩ kuo njiarĩirwo na ndĩna mawabici kuo koguo nĩ ngoragwo ngĩthiĩ kuo no ngorwo no ngĩkĩrutagĩra wĩra gũkũ Nairobi tondũ Nairobi ĩkĩrĩ itũ ithuothe no njuge kũrĩ andũ macemanĩtie United for Kiambu marĩ andũ ana nĩ kwarĩ na the current governor nĩ kwarĩ na running mate wake Mheshimiwa Nyoro nĩ kũrĩ na mũirĩtu mũtumia wĩtagwo Njoki na mũndũ ũgwĩtwo Gakuyo na Mugwe no kũroneka andũ arĩa mara constitution yo ya andũ erĩ yo governor na running mate acio angĩ ona mũngĩikara gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ igoti-inĩ uge kũrĩ andũ metagwo kĩ kũrĩ andũ angĩ acio atatũ no nĩ njũĩ Mugwe nĩ araheirwo gĩtĩ gĩa executive na mũndũ ũgwĩtwo Gakuyo ndiũĩ kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ no nĩ ndĩraiguire agweta handũ ndĩrarĩ atĩ mararĩkanĩire atuĩke advisor wa governor kana wa ofisi ya governor mũndũ ũgwĩtwo Njoki no ndĩrĩ gũgĩtuĩka kũrĩ gĩtĩ gĩkũheanwo no njuge kũrĩ andũ rĩrĩa mathiĩ gũteng'eria mathiĩ gĩthaka kũhĩta rĩrĩa mona nyamũ ũkaigua rĩu rĩrĩa yanyitĩka ũkaigua andũ nĩ meka atĩa mũndũ ũrĩa wĩna gĩcoko ũkaigua nĩ arenda kũrĩa nyama ĩrĩa harĩa hanoru njuge tũtirĩ tondũ itĩ no ikĩrĩ o nyingĩ kwĩna itĩ nyingĩ tũtirĩ tũramenya wega no nĩ ndĩramenya andũ acio atatũ matinekĩrwo matirĩ thirikari-inĩ ya Mheshimiwa Waititũ no nĩ tũrahope hihi nĩ megũkĩinclude no to acio atatũ tondũ tarĩu kũrĩa gwitũ bwana Martin nĩ ũraigua tarĩu andũ arĩa aingĩ maraheagwo itĩ nĩ andũ arĩa marasupportaga financially andũ arĩa maraheaga campaign ya baba yao Kanyamũ no nĩ tũroiga and it's very early na nĩ ndĩroiga na nĩ ndĩrera Mheshimiwa Waititũ ithuĩ tũrenda arute wĩra nĩ tũĩ mageca marĩa maratigirwo nĩ governor Kabogo nĩ tũrenda arute wĩra no nĩ tũrenda kũmuona in no uncertain terms arega kũruta wĩra andũ a Kiambu tũmũrorete mũno tondũ Kiambu kuma twaheo wĩra nĩ tũrutĩte ma president yerĩ president wa mbere Kenyatta 1 na Kenyatta 2 na tũrenda Kiambu ĩkoragwo ĩgĩset example to the other counties kwa tũtikwenda mathogoranio na tũkwenda maũndũ mekwo in due diligence na ngwĩre tondũ report nĩ ĩrakinya wabici yakwa tarĩu kũrĩ andũ manominatirwo gwitũ twĩna 12 sub counties kana 12 constituencies nomination ĩrekagwo ya women kũrĩa county assembly ya atumia kũndũ kũingĩ kũrarutagwo andũ makarutwo county nja ya county ya Kiambu makarehwo Kiambu ũkaigua tarĩu natigana andũ maraneganire mũno na andũ arĩa metagwo executive nĩ marambĩtie gũthiĩ kũrutwo na kũu nja ya Kiambu na Kiambu twĩna andũ athomu twĩna andũ ogĩ koguo nĩ tũroiga nĩ tũrenda kwĩra baba yao nĩ tũmwendete no nĩ tũkwenda need to pull his socks na ndakae kũmake mistake ĩrĩa tũronire gĩkwo nĩ first administration aruta wĩra mwega nĩ ngũmwacua ithuĩ twĩ better future society we fully support him no harĩa kũhĩtia tũtigũkĩra atĩ tondũ atĩ nĩ kũrerwo tũtiracagũrirwo tarĩu gwitũ Gĩthũngũri kũrĩ andũ 6,000 mendaga kũmenya marĩ na confidence na niĩ na andũ acio angĩ twarũgamĩte nao kwĩ mũndũ warĩ na 10,000 kwĩ mũndũ warĩ na 1,000 kũrĩ andũ mamacagũrire nĩ marenda direction rĩu ti kwĩrwo tondũ tũtiacagũrirwo atĩ kĩrai kũrĩ arĩa macagũrirwo it cannot work, it doesn't work that in a democracy. Wanjiku agatuĩka confused na makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa marathiĩ kuma Raila Odinga anĩrĩra nĩ eheria kĩhĩtahĩtano kũrerĩkana rĩu ndeherete biũ tondũ ndarĩ araihũria form ĩrerĩkana nĩ 24A na ũgakĩona ekurwo koto nake nĩ arakorirwo akĩrwo nĩ arĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kũrĩa IEBC nao maragĩkorirwo makiuga acio angĩ 8 onao nĩ makorwo thĩinĩ wa rĩcio ũrona maũndũ macio magĩthianga atĩa ndĩreciria mũthoni maũndũ macio nĩ very clear na gũkũ Kenya nĩ kwagĩrĩire leaders mendaga kũrehe confusion makenda kũrehe andũ matũre campaign-inĩ tarĩu ndĩrarĩ kũrĩa bũrũri wa Rwanda campaign ya thĩ na ndũngiuga nĩ kũrarĩ na campaign na tũraigua ũhoro wa mwaka ũyũ no gũkũ gwitũ kũrĩ andũ mendaga kuma mweka campaign gĩthurano gĩekwo siasa igathiĩ na mbere nĩ tũĩ Mheshimiwa former prime minister Raila Amolo Odinga nĩ araugire na withdraw kuma gĩthurano kĩa mweri 26 na ndiũĩ rĩmwe nĩ mawakiri marĩkũ mamwadvaicaga tondũ rĩrĩa arũgamĩrĩra rĩrĩa akĩrũgama na ndamenyaga ona kiugo gũigĩte nĩ ehera gĩthurano-inĩ na agĩtia gĩthurano kĩngĩ akiuga no nginya kũringana na Supreme Court judgment ĩrĩa yaheanĩte 2013 ĩrĩa oigĩte mũndũ angĩkua kana kĩndũ tũtaga na gĩthũngũ bad tũmĩtaga atĩa kwĩyeheria death kana wĩyeherie atĩ nĩ gĩthurano kĩngĩ gĩtagwo na andũ magathiĩ nomination
no hecira watu ritwo ni Ekuro quote Ekuro ni mundu mwale marugamite mweri 8 na akiuga riria Supreme Court mweri 8 yoigire ni ateaniria githurano kia president na gwituka githurano gicokerwo IBC matongoretio ni Wafula Chebukati oigire andu aria meguthie githurano kiu ni andu eri the president na petitioner uria wari Uhuru Muigai wa Kenyatta although ona mundu gwitwo Ekuro na keniarite ni ajoinite petition yo gikono uririkane no Ekuro ni athire igoti ni akiuga ona keniagirirwo gukorwo agioka githurano iki gia gucokerwo na meciria make kiwatho was very clear again Chebukati na kene kuhitia hitire tondu igire tutirari kindu gitagwo runoff niyo ikoragwo ya mundu president yagerega gukinya 50+1 na rege gukucagurwo na majority of the counties nicio tugaga 24 akiuga ni agirwo gukorwo agikirwo na igoti Justice Matifo ni aroigire ira mundu gwitwo Ekuro quote na inni ya dakari tondu mari anana le marugamite gite kia president ni magirwo gukorwo makigira ki makirugama na more importantly uguo ni kuona tondu IBC na oniraririe ira after kuma ni makorato memishemanio kuma hindi ria Raila oigire uguo na ma device wona this time man ndire ciana ma device ro wega kurero candidate yode Kinya Raila we mwenyewe tondu fomu woigana nguriciria muno ni otuikite wakiri gucia ni wikarania na mawakiri taburu macuna tondu fomu itagwo 24A tiurugamio uguo ati ugathina guku street ni ati wathie ukoiga ati ni weheria kwi fomu yo 24A na agirwo gwika withdraw 3 days after nomination uganie ni undu itumi tiganite ndikwenda kurugama koguo ni gwenda kwira Wanjiku ura tu irorera thiini wa Kenya tondu njui ni murorogero Kenya na diaspora ndimwire gutire na confusion githurano gikuo mweri 26 na githurano kiu gigakorwo na andu 8 no ungigwa ndukwenda kurugama ungigwa ndukwenda ndu acio anana ndukwenda ku participate ndungigirwo kwa mutumia waku wirwo karugame koguo ni mundu ukwenda gwika atia tondu ungigitwara mburi ng'ombe mai rũĩ ndũngĩka atia imĩringĩrĩria kũnyua kiri no nyende ũtethererie watho ugĩte atĩ tondu twĩragwo no nginya form 34B cikorwo igĩcokio ciothe kũngĩkinya gĩthurano gĩtigakorwo gĩkĩhanĩka icigo imwe kũrĩa NASA makoragwo na supporters kana na manyitagwo mbaru na njĩra nene aikaria mwena ũcio makorwo makĩrega gĩthurano gũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere ũrĩa ũkahotana no akanĩrĩrwo ta mũhotani hihi leke njuge rimwe nĩ tugaga leke bridge ndaraca imwe tugaciruga rĩrĩa tweka atia twakinya ho tondu nĩ tũĩ kwĩna security Kenya kwĩna thirikari na nĩ tũĩ ona gũkĩragwo ũguo bata aikorwo IBC nĩ gakinyia manandũkũ in 290 constituencies rĩu ũngĩthiĩ korwo nĩ yakinya nĩ yatũma officials rĩu kũngĩthiĩ ona 0 resort ikoragwo resorts tondu no ũthiĩ ona hĩndĩ ĩyo tũrarũgamaga nĩ ũrathiĩ nĩ ũgũthiĩ kũndũ kũmwe ũgakora gũtirĩ mũndũ ũroka ũraikia kũrĩa police station imwe koguo ndĩreciria so long as IBC nĩ yathondeka gĩthurano na nĩ yahota gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ yatwara ballot boxes ndĩreciria gũtirĩ hĩndĩ gĩthurano kĩngĩtuĩka ti kĩega Muthoni ndiũĩ kana wĩna kĩũria mwena ũcio no kwĩna candidates acio angĩ marũgamĩte gĩturwa gĩa president na nĩ tũĩ rĩngĩ tiothe maugĩte nĩ makwenda gũkorwo makĩrũgama thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte marĩtwa mao magakorwo ho onokorwo matigakorwo makĩrũgama thĩinĩ wa ballot na kũrĩ mũndũ ningĩ ũgwĩtwo Njirongo kũrerĩkana nĩ araharire kũringana na ngathĩti ya mũthenya wa ira kũrerĩkana nĩ athiĩte bankrupt na ngwĩciria watho ndwĩtĩkĩrĩtie mũndũ ũtarĩ kĩndũ gũkorwo akĩrũgama thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na rĩngĩ ngĩongerera kĩũria-inĩ kĩu nĩ kũrĩ ningĩ andũ marakorwo kana kũrerĩkana mbeca nĩ igũkorwo ikĩhũthĩka na njĩra nene tondu kuga rĩu aya angĩ no makorwo makĩongererwo thĩinĩ wa candidate ĩyo ya presidential nĩ kuga rĩu kũrĩ adjustment igũkorwo igĩkwo thĩinĩ wa mĩtambo yao ICT kana KIEMS reke njuge first ngĩamba gũcokia kĩũria gĩaku Muthoni democracy is very expensive in fact andũ moigaga democracy nĩ ta ũngĩthiĩ harĩa tondu ũngĩthiĩ mũkawa-inĩ kũrĩa sausage andũ nĩ mendete sausage mũno ũngĩthiĩ harĩa sausage ĩrarugĩrwo ndũngĩenda kinya ũkarĩa sausage tondu it's very messy na democracy ĩkoragwo very messy it's very expensive na alternative ya democracy kwĩ mũcemanio wethetwo mũnene mũno kũrĩa Europe gũkĩũrio the best form of governance gũkĩoneka gwĩtuĩka democracy nĩ njũru mũno nĩ very expensive no gũkĩoneka gũtirĩ alternative the alternative to democracy nĩ mũkorwo na theocracy nĩ mũkorwo na dictatorship koguo no nginya Wanjiku no nginya Kenyans tondũ nĩ tũngĩ nĩ tũkwenda gũkorwo twĩ ina democracy no nginya twĩtĩkĩre gũkorwo tũkĩinĩka cost ngiuka kĩũria kĩu
Bwana Martin woria na nä kä å ria kä ega twiga kwä na andå anana mararå te mweri 8 na andå acio gå tirä må ndå å rä u tondå igoti nä rä roigire all the candidates arä a marä ho ballot-inä mweri 8 nä magä rwo kå rå gama no å ri we uge nä ngwenda ndikwenda kå rå gama na ciumia icio igä rä tondå nä maå ndå mothe mekagwo rä u twä kä re digital no gå thiä gå kä ra kambuni cirathondeka okorwo nä arä a marathondeka me kå rä a Dubai nä tå kwenda kuongerera rä twa rä a Wainaina kana rä a må ndå rä a Kabinga koguo that can be done. As for Jirongo nä tå na ndimenyaga kå rä andå matwaraga mbeca ndiå kana nyå no nona tå ikarä te kwä hä ndä Jirongo Alphonse Towers nä we warä chairman wa YK na mbeca ciätagwo 500 ciätagwo the university twaciätaga Jirongo tondå ciätanagio nake no Jirongo nä aratuä kä re nä araharire na nä ngwenda tondå må rä andå anini mwä må thoni nä må kwenda mwage kanyamå gakamenyererwo na njä ra nene må no tondå mwä kå igaga å nini wä kaga atä å kå rå rä aga å nini koguo ndiramenya nä kä kä rarä a kä rä a kä ngä kwä Jirongo no tå rakä hope hihi nä ekå put his house in order njuge Jirongo kå ringana na the electoral laws å ngä tuä ka bankrupt kana å gå rå ke kana å nyitwo wä na mahä tia ndwagä rwo kå rå president koguo ndä reciria nä å ndå wa ndiå kana ode yo nä savä two IBC tondå ä korwo matisavä two for us as lawyers na ode tuä kaga effective rä rä a wa serve må ndå kå tuä kaga nä macavä two korwo matisavä two no moige icio nä mä huhu maraiguire na andå a mohoro koguo ndigera gå comment with authority tondå ndiå kana nä macavä two but as of now andå anana magä rwo korwo makä rå gama no å gä korwo ndå kwenda kå rå gama you cannot be forced Uri mirurungano irathii na mbere na yakiambiririe every Monday igicoka igithii riu Friday iracoka rathi Wednesday riu ni every day na ni ya mungano wa NASA na ituika ni marathukangia indo ni kuga mirurungano ino ona thengi waraira gukorwo akiuga kana ni arakorirwo ni yo taranyitite akiuga ni eheria gitiini kiu kana ni andu arakorirwo akihingisha tondu kurerikana 24 ino ndaihuritie na ona thengi ya gukorwo akiuga ni eheretie mirurungano no araugire ni guthii na mbere every ni confusion ara create kuri andu kana ni atia kurathii na mbere tondu riu Githumo ira ni kurakorirwo gukirurunganwo guku Nairobi na andu marakorwa magithukangia mabiacara ma andu no na thengia wake gukorwa akianirira ni eheria ke njuge ndikwenda andu ma underestimate Raila Amolo Odinga ni ukurikana muthoni ona hindi ya mweri 8 ni oigite wende guthii igoti-ini na gituma na mbetie kuga wende guthii igoti-ini na koiga we ni gutire no hindi yo andu ake marakoragwo magithiũrũka Kenya yothe magĩthiĩ makĩroraga kinya ona hĩndĩ ĩyo Jubilee yo mareciria ũguo Raila matĩkire Raila on face value ũrĩa oigĩte ũguo nao no evidence marenda tarĩu ona fomu icio iguaga ciratuĩka itacainagwo imwe na nĩ andũ ake marega nĩ merĩtwo fomu icio mũtikae gũcaina tondũ nĩcio tũgarĩ nacio igoti-inĩ koguo tuge andũ nĩ megũkorwo me very careful na Raila akiuga ũguo no korwo rĩu ũguo nĩgetha andũ a Jubilee matige campaign nĩgetha marelax ũrĩa marelaxire Raila agĩthiĩ igoti-inĩ mawakiri mao makĩthondeka maratathi tondũ wonire etereire kinya mũthenya wa mũico thaa thita cio tukũ nĩguo atwaraga maratathi macio koguo mũndũ no nginya tũmenye tũigaga twarĩ na professor wa politics wetagwo Moi ona mũndũ ngwĩciria nake no professor wa siasa atige gũtĩkwo lightly andũ a Jubilee mamenye marandio na mũndũ matige gũkũngũĩra mamenye mũndũ no akinye ndagĩka ya mũico igue nĩ ekũrũgama but more importantly no nyende muthoni githurano giki giuke twaned tari ugirwa economically we are losing a lot of money tari ugirwa ni twahurite kindu ta 30 billion githurano kiu turekire riu ni kirahurirwo billion 14 no wonire kinya guku Nairobi Stock Exchange gukirusa makiria ma billion 200 ku investors makoragwo mariete muno na gikorwo kinotingau kana mathenya macio no ngakanja ringi common sense no wagiru guthondeka mawatho ne bunge koguo bunge ciere the National Assembly na Senate ni kio marokire na mawatho macio maroiga mathenya maria mathi marora ari tariu commons tariu watho mwe maracenjia ni kuga tariu muthi uyu Chebukati agituika ni arwala kana ni akua kana ni kwagia kiundu na mwiko igaga utakuwa ni akagatia ni athiaga ugeni githurano kia president gitingitangatwo tondu niwe tu thiini wa commission iyo wina mandate nini wake ndahetwo watho commission acio angi matihetwo watho bunge roiga ni wega muno atuge kungithie mundu gwitwo Chebukati ni athi ugeni kana ni akua kana ni arwala
no kugie mundu munini wake no weke atia na tari gukuona nyu murere guku atari ugikorwo Martin atari kuona umurugamirire utire nyona kinya kuria gicagi-ini kinyona micemanio ya munanda ni ikoragwo gugicagurwo vice chair nakerwo wira wake na tukandika constitutional rules and regulations chairman atari ho ni gwika atia no ujire organization ira make decision ira hutia 45 millions ati nikorwo ni mundu umwe ati angihera angirora muthenya ucio riu ningi ni bururi ni wagagaya magari magacenjia. For me it's a very good law. Wakeri makoiga andu aria mekire ma tondu no igua tari ungiri kuria Nyali uri likoni kuri andu ana samaregire kuyuria form icio ugatwika muthoni we ngiuga ni wa apply wira wa gukorwo we returning officer kana presiding officer kuri ugutumwo na ni waiga ni wagiria Martin aheo wira ucio kana Bro wa Macho aheo wira ucio waiga you are capable na ni uraheo mbeca ni taxpayer no igua mbeca iria turahurire cia wikaga thurano makiria ma bilioni 30 ni turahurire bilioni 14 no la menya ni mbeca cigana ingira kama barabara igathondeka thukuru mathibitari we tondu ni uheirwo ngiri igana rimwe kana ngiri magana meri ni political wandukia form icio kana warega gusaina ugatwika uri twaragwo kamiti kana njera miaka igana with no option of fine wado cio no igura wi mwega tondu wamenya ni ukuga nyingi menya ni ga compromise ndi kurereke he mundu Martin opportunity yake atia uri ukuhota niguo bilioni ro igoguo wa gatatu bilioni ro iga mitambo ingithuka teknolojia ukinye we nayo muno ni ino ni mitambo ro kire jaze ya day ona thini tari bururi uronire Germany na ni very advanced technology wise we mbere muno manekire githurano kiao ni manyu ungithi Britain githurano kiao ni manyu makoiga mitambo ingithuka tukarirai na manyu uria wanjikwikire atia riu ni maroria kureria maikirie kuria marebe-ini na tukagithurano gitu 90% is manyu tondu ngirie kinya guri kwi register mundu ari oke register guikia kuria githurano ari oka nengerwo karatathi ugari ukandika na moko ugari ugaikia haria waikagia haria ndebe-ini iria ko turoiga riu makaiga magaclarify ati kungithie mitambo ithuke kana ithukio tondu no igukenya kiri na andu aganu mugandi haria ki mukahingura maranduku macio na gutara Martin gutara kuna milioni 15 tawona ko niguo mundu gwitwo Malago igire ni muthenya umwe gwitwo turani supervisor gutaru kumenywo wanji kuri kiri atia no wanji kukumwiraga ati kwi mitambo kwi ndu gitagwo hackers kwi nyamu citagwo safa kwi nyamu citagwo ndangimenya nyamu icio wanji kumeciria makerenda kuri itaro cigeka atia ukena riroiga ni wega mitambo ingithuka no menye cirore walirwo ni mundu gwitwo Maina Kiai ni gwatwikire kuri nditaragirwo kuri constituency from data 4 haria police station cietananirio igari constituency igatwika data 4B cietananirio hau riho cirikaga atia koguo form ucio nigetha ciakinya guku constituency gaikio kuri National Tallying Center Bomas igeka atia koguo ni turoiga reke kuri itarwo nigetha mawoni ma Wanjiku makamenyeka ndona mathaa maitu muthoni ni mathiru tondu akiri hari handu ukenda gukorwo ukiguthuka no tutanarikiriria wakiri way forward ya bururi uyu bururi urorete ku kwa ihinda riri bururi ndireciria ni mwega na njire thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta andu atari marandukia indo tari kwina andu marandukia ugari ukagura gakari gaku na niro ni woire ni biashara yaku andu ani mekwenda matuike controlled nitui constitution ni heanite right ya picketing ya demonstration but it need to be peaceful not iguri kuhura right yaku ikinyaga mwisho haria yakwa yambiriria ringi ngikuria kirio hau nigetha tukurekererie kwina mundu ndironire arandikite thiini wa mutambo wa Facebook arauga ndangieterera ngari yake yuke evunjwo gicicio acoke eterere ningi andu acio mathie moke maiye mamuiye thimo mamuiye ki ni akuhetukana ona ngari mundu ucio no werwo makinya ma kiwatho turia turonire ngari haha nja university akanyanga andu na muthuri umwe wa Macungwa makiharaganio nake njuge kiuria kiu ni very ithuĩ mawakiri tũthiraga na evidence na korwo nĩ tũkwenda kuona no twende kũmenya under what circumstances tondu ũngĩkorwo maica maku you are threatened ukona ri wangerega gwika uguo ni gukua mundu no wigitire na ugigithie in the process yukiringa mundu ri no ringi tutigukenda ninge impunity ya kuuga ringi mundu nituregwa Professor Lumumba agitwira ndungithie ungirio ni mosquito ndungiri kwa nyundo nigetha urage mosquito you cannot use a hammer to kill a mosquito koguo tukoiga andu ni mekwenda na ngorwo andu acio ni mareka uria andu ma balance tumenye na nitureka Kenya tumenye bururi uyu ni witu twarikia githurano mweri 26 tugwikara Kenya
na Kenya kwina community 45 45 communities no nginya tuhote guikarania no nginya tumenye githurano giukaga na gigathie no your neighbor ngoro imete ni mujaru kana ni mumathai kana ni mukalenjin mugikorwo nake Mundu hari mundu roria kiuria kia bata muno kuri mundu rauga njuriria wakiri uyu ni JM kuma Nyeri acio marongereirwo thiini wa githurano acio angi atandatu ni kuga ni kuri mbeca mabatie kuriha ni arenda kumenya kana niguo makorwo githurano-ini kiu ni kuri mbeca mabataire gukorwo makiriha aca githurano kiratwikire gicokerwo to ni marihite makiheo nomination no gucokera megucokera kuri mundu ugahe njata ni twagutuma wakiri warie na munene wa jeshi marugamirire Nairobi tondu tutikwenda kuona ringi uria turonire nduka igithukangio o hamwe na ngari gukorwo ikianangwo ni andu a NASA Gachagua Wachira nake akauga Nairobi business community ni bata ikorwo igitio tondu ni rakorwo ikigiriria andu tacio ukorwo magithukangia business kuri ungi mundu urauga njitagwo Karugo kuma Kiambu ni thengio muno ni gututhomithia na Ngai akurathime Karugo ndakorwo ngithoma ndumiriri yaku ni watumwo kuri munene wa jeshi getha ukorwo wa jeshi na ingĩ nĩ maroragĩra njata na president rĩmwe nĩ aratĩraga nĩ aroragĩra njata koguo nĩ njũĩ riboti ĩyo nĩ ĩramakinyĩra ningĩ acio makiuga ũhoro wa business community andũ nĩ ma-protect biacara ciao tondũ rĩngĩ ĩkorwo nĩ rũni ũrarĩha na biacara yaku nĩ ĩthũkirio andũ acio mara-demonstrate no nginya memenye andũ ona angĩ andũ arĩa marathũkirio biacara mena capacity na ability ya kũ-protect biacara ciao koguo njuge nĩ andũ makinya ngorwo nĩ ta borithi nĩ marute wĩra o nĩgetha tũhote gũtwara bũrũri ũyũ na mbere thengi mũno kiugo kĩa mũico wakiri nĩgetha tũkũrekereria no njĩrĩre andũ arĩa magũtũroreire thank you very much na very good comment nĩ ndaigua na makiuga na nĩ mũraruta wĩra mwega na inyuĩ andũ a media nĩ ngũmũria na gĩtĩo mũno tondũ rĩngĩ mĩaki ĩrakio rĩngĩ ũiguaga media nĩ tũkũnindi gũkorwo kana nĩ arĩa marandĩka magathĩti ta maya nĩ inyuĩ electronic media andũ makaheo ũhoro ũrĩa ũhana nĩgetha Kenya tũhote kũmĩaka na tuhote gutigira ciana citũ na ciana cia ciana citũ bũrũri mwega mekuhota gukorwo magikenera makoigaga aciari aitũ ni marutite wĩra mwega thengi mũno wakiri Maciua nĩ gũka na kiugo kĩa mũico biũ kĩũria kĩa mũico biũ nĩgetha ngorwo ngĩkũrekereria ona ndigwa ndĩra nyingĩ nĩ tũkũmwĩta rĩngĩ harĩ kĩũria tũroranirie na Muthoni mũthenya wa ira tũrorania harĩ andũ arĩa makoretwo makinyita mbaru mũno kĩama kĩa Jubilee na kwa ihinda rĩrĩ tũrona andũ magĩthamĩra Jubilee arĩa marahũraga Jubilee na rĩu ndĩrona mũthenya wa ira mũndũ gwĩtwo ũrĩa ũrarĩ gavana wa Kajiado nĩ arokire Jubilee andũ aya mũranyita Jubilee mbaru rĩu tũrona ta maigĩtwo kando aya maroka arĩa marahũraga Jubilee nĩo maraheo kamweke ka mbere hau nĩ ũrona ta harathiĩ wega no headlines ũtarĩ ta wakiri Maciua no ũrĩ ta Mũkenya reke tuge ithuĩ tũrĩ andũ a Jubilee nĩ tũrakenera andũ arĩa maroka na mũgeni rĩrĩa okaga gwaku nĩ wagĩrĩirwo kũmũkenera na tuge kiria turenda Uhuru acagũrwo ingire State House tũgũcoka tũikare thĩ tũmenye maũndũ marĩa tũkũrutithania wĩra kũrĩ andũ marenda opportunity thirikari-inĩ na tũnginye indo tũiganĩra thirikari-inĩ na kũrĩa tũguo rĩrĩ twĩna organization ya gũteithia national government na county government kũu tũrĩ kwĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũrutwo andũ arĩa maroka gĩkorwo nĩ megũka mateithie nĩgetha Uhuru agacinda na landslide kana na kura nyingĩ mũno nĩ tũramakenera tondũ ungĩrigwo nĩ mũciĩ na ngwĩciria nĩ monete mũciĩ wao nĩ wambĩtie gũkorwo wĩna thĩna tondũ ũngĩrigwo gwaku ũkore kinya kwĩna thuraku ciĩ kũu kwĩna kĩ no one nĩ wathamĩra kwa Muthoni mwĩreke atĩa na ndangĩkũingata nĩ gũkwĩra gĩũka nĩgetha twĩke atĩa tondũ ũngĩkorwo wĩ kabathi-inĩ kanini andũ nĩ mathiaga makaingĩra mbathi nene koguo ndĩreciria andũ acio maroka no ndĩmerie most welcome ona rĩrĩa me Jubilee mũndũ akaigua tondũ nĩ guoka nĩ tondũ wonaga kana riko wena kana ni waciara kana kangi ukona gaka ni karaigwa uri muno ni karagura kariko ndigo cine tukoni ndwe koguo ni twagirwo ku appreciate andu atuma embrace nigetha tuhote gutora bũrũri na mbere thank you muno thank you Mwanjani kuma Kajiado ni watukirira ndumiriri cia rucini na ni thank you ni tukinyerera rucini umuthi tuma na wakiri Maciua hamwe na Martin Kimondo tuko tugicokeria tuthi na mbere na kumurika mangi maingĩ megie bũrũri witũ na ni ngatho muno wakiri tugwĩta rĩngĩ tondu ni maundu maingĩ muno andũ marabatara gukorwo makimenya mũngĩnjĩta nĩ mwĩ gũkũ mũciĩ ũyũ nĩ ndĩwendete mũno njata nĩ ĩroragĩrwo Kenya yothe na andũ arĩa me diaspora